na igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro Michael Githuka na mũtumia wake Lois Wanjiku Githuka mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. We have many memories of you. You will always be near. We shall carry on your lifestyle and your words of wisdom. We may not remember many of the words Guka and Shosho spoke, but the memories of what conveyed without speaking a word will stay in our hearts forever. Ikuo cia aya eri cikionekana gukararia uge wa atĩ gĩkuũ nĩkĩo gĩkamatigithũkania amu ikuo ciao ciatiganire na ihinda rĩa thikũ 5 tu. Hiyo ni ishara ya upendo. Watu wawili wanapofuatana tunaamini ni ishara ya upendo. Michael Githuka agumeirwo ni hamwe na ndwari ingĩ cia ũkũrũ-inĩ kũhaica thakame na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. Andũ a nyũmba yake makiuga atĩ mũtumia wake Lois Wanjiku nĩ atigirwo na kĩeha kĩingĩ na tarĩki 24 mweri wa kenda Githuka agĩtorio na akĩhurũka. Tukaelezewa kwamba lazima ataendelea na hiyo matibabu ya oxygen, madaktari wakijaribu kumwangalia waone vile anaendelea. Na usiku huo tu wa Monday, nadhani kulikuwa 29th, saa 8:30 niliweza kupigiwa simu tena, nikajulishwa ya kwamba mama mkwe ambao ni my mother-in-law vile ameaga. Na rĩrĩa mũtumia wake athire kwĩhoria marũa ma gũtwara mwĩrĩ wa mũthuriwe mocarĩ, akĩambĩrĩria kuonania ndariri cia kũhaica thakame na hau agĩtwarwo thibitarĩ kũrĩa akomire nĩguo aheo ũtungata wa hakuhĩ. Alianza kuonyesha dalili, haendi vizuri, hata akiongea unaona ni mtu ambao alikuwa ameanza kupoteza fahamu, na vile akaanza kusema kifua anasikia iko na shida, na vile akaanza kutuelezea kwamba hajisikii vizuri. Muciĩ-inĩ kwa Githuka mĩhang'o ya kũharĩria mathiko make ndĩarũgamire no ĩtanarĩka. Tarĩki 29 mweri-inĩ mũthiru nake Wanjiku agĩtorio nĩ ndwari na kũhurũka, ũndũ ũrĩa rĩu wokire ũrĩ igũtha maita merĩ kũrĩ andũ a mũciĩ ũyũ na magĩcoka kwambĩrĩria werũ mĩbango ya mathiko ma aya erĩ. Wakati sasa ule mama mkwe aliondoka, tulijakanyikiwa sana tutafanya namna gani, lakini tushukuru Mungu kwa sababu aliweza kutuliza roho zetu na tukaweza kukubali yale ambayo yametendeka na tukaendelea na mipango ya mazishi. Githuka arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 92 nake mũtumia wake ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 90, nayo thabarĩ yao ya kĩmũtũrĩre ĩkĩanjĩrĩria mwaka-inĩ wa 1962 rĩrĩa mahikanirie. Thabarĩ yao ĩkĩrigĩrĩria thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩno harĩa marathikirwo hamwe. Mwena-inĩ wake Reverend Martin Ojwang ũrĩa ũratabanirie igongona rĩrĩ nĩ athingatĩte endwa kũrũmĩrĩra mũhano wa area ya wendani na makĩria kuona marakoretwo mahikanĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtanyihĩire 40. Vijana waweze kufuata njia za Mungu, na kama kuna kitu ambao unaona haiendi vizuri, ni vizuri kutafuta ushauri hata kwa wachungaji na kwa professionals. Ngiribotera Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Ndirangu.